Riri mbura nene ithiite na mbere na guthandana na nginya andu amwe gukua kumana na mbura ino na gucungiriria hathara nene ni muiyuro na mwaraho wa maai. Muingi kaunti-ini ya Kiambu na makiria arimi no kwirahira marerahira buthi wa irio na mahiu kumana na mbura ino makiuga irio migunda-ini ni cingihite. Turacokeria Ngai ngatho ni undu wa mbura ino atuhete tondu riu mwena wa mahiu ni mahunite ona ithui no tukuhuna. Mahiu riu ona ni turona ni tukuiga nginya silage nyingi tondu kwina mahuti maingi koguo mbura ino ni iratuteithia. Lucy Waboi ni murimi wa iria itura-ini ria Kanunga akiuga iria riake ni riongererekete kumana na kuongerereka kwa mahuti maria aramatha migunda-ini yake undu uria ukumuhotithia kuigira nginya muthitho wa matuko mokite. Mugunda thara ni uraima watue ni uraima ndathi kugira kuria ndirathi kugira ni ndirona ni uraima wega na ngona ng'ombe ni irona kindu gia kuria kuguo ni hakwa urimi kinya wa mbembe to ni maga mbembe mbembe nacio ni ndirona ni irathi wega mboco itithiite uru kuguo ni mbura ke njuge ina kiguni mwena-ini wako. Nao arimi ya mboga cia mithemba itiganite kuma Rimuru maugite ngarama ya thitima na maguta urimi-ini ni yambite kwehera kuona mbura itanaura marahuthagira maai kuma ruwi-ini makihuthira mbombo cia thitima na betoro. Market ithi muno no riu ona tugikauntaga hathara iyo tutingiuga ni hathara tondu ni turamenya andu ni mekuhuna. Ona kuhana oro uguo maugite wiingi wa irio thoko-ini ni ucungiriirie thogora wa indo ciao gucoka thi. Thogora niguo withi tondu riu ona uria urakugurira yua neiba ndungimwongerera iguru tondu onake gutiri mucara unete wi iguru riu turathii twendanite ukamuhe na thogora withi nigetha twendane twetereire thirikari itwicirie itugwithirie matirio nigetha na ithu tuhote gwika ati kuona kabaita. Thina ungi utungite athondeki na endi ya irio cia mahiu ni guthuka gwa barabara na magakorwo magithie ngarama nene gutwara irio ciao thoko-ini. Cari njira tugiaga ringi na ringi tugitwarira arimi irio kundu interior especially ni barabara tondu barabara nacio ni ikoretwo uguo kuraura gugatendera ringi muno kuria kwi marima gakorwo marima mau ni marikite kundu kungi na ngari igakorwo ini thina muno kugerera na gutwarira arimi irio. Migunda mingi i thiini farms nyingi cii kundu interior koguo riu ni turona challenge tondu barabara ti njega undu nginya na ithu mwena witu tuhote gubanga mathaa maitu mundu akaumaga tene ugabanga route yaku ukaumaga tene. Kameme TV ngithie na mbere na gukugureria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.